mambo-inĩ ciao. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingĩtia rĩaku ĩrĩingataga wagi. Ũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete, mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte, mũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku, mũhei nguo cia megarũrĩra, nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingĩtia rĩaku ĩrĩingataga wagi. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingĩtia rĩaku ĩrĩingataga wagi. Mío, loco. On fire, too easy. Just give me bio, coco, and Sabi girl no dey too like us. everybody telling me to. You are my Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Nikome nagwo, ukwe ndũrũ ciũna ndĩmwĩraga,
Etago Karo Mwaura ruru etago we wariko henderia ndagaga gya kuria ii Arwa kinya thaa inya ya rucini hitukitie ndagika 28 guku ni ceceni yaku nawe. How you doing? Karibu sana thini wa tabarira ya Mwigariko Live ya muthenya mwega wa Sato ya tariki 25 mweri wa Mugwanja mwaka wa 2026. Edi ciothe akoragwo ari gikeno kingi muno edi atugukunyita ugeni twigarike twi hamwe guku ni ceceni yaku nawe ni njitagwo Njuguna wa Wairimu na hatutu 989 Inoro KE Njuguna wa Wairimu official ni gatagate ga kuri gukorwo gitwariria tuigue wega muno arucini rwega tugeiteka kwigarika matura makwa nyimero atia 2299 au kwandika ndumiriri nguhi ya SMS. Rucini rwega tunyitete ugeni jamba itagwo Tony Ranini kana Embulesi. Good morning. Good morning. Ngana Ninde chojo agirio okohorera tuthirikaine bwana kweru atia kwanyu witu toheho kwembebo kwera mbebo ekaitukagetagwo Sharon mtoto wa mama ndakamenya ebune kanjiraga atiriri ai embu no mbebo guku no mbebo kana atia bwana ninde chojo iye ni njukire one tuine kiugo kiega leire karibu sana. Thank you. Na ithuĩ tũgũgũtanyĩte mũno nigetha tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo music akĩrĩguo ona kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo music nĩ gatagate ga tũmaũndũ tũrĩa tũgũtũmaga tũgũtanye mũno akĩrĩguo nĩ hega nĩ ũyũ nĩ njũkire nĩwe ona mweshimiwa atwĩraga atĩrĩ mweshimiwa Gachagua waigua ta warakara muno ugeka atia ukaina ukaguthithia kimwe ukaguthithia rumwe iguru ukaigua rio guka ukahorera riu ri tahutia tuigue kana kinanda kiho ithaa riri ria mbere ri turamba gucokia ngatho turamba kwineana kwi mwene hinya kuma hau ri tuingira maundu-ini ma guku thi icio cia gwikenia icio njigua mukinda na agathengeri iri tuingire cio thutha mutheri hapo sawa. Asante. Karibu sana guku ni ceceni hakuhi nawe thaa inya rucini hitukitie ndagika 32. Karibu sana ni gucana gikeno kingi muno ni gucagura kwa Inoro. Alo ndi muthigari uri ita-ini ndubagirira uhoro wa motore ndirutanagiria kuruwa barona inya ngekirwo thumbi na tanjiotani ona ndona thina niende mbara-ini ona ndautani endingerira tondu nimenyete mbara ni gukinya muthia nyinoke gwitu bururi uria nderirwo one ndio hapo sawa hapo chocho hapo moninga aratakwa imwe manthakagirira riria mona jerekeire guthira manjiraga nyumire nindo cia mbara na niĩ ngamera nini mwene ndeoire ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndarwara niĩ ndingĩrira tondu nĩmenyete mbara nĩ gũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa nderirwo bana ati rutangaja bara ni gukinya muthia imwe kwa imwe nginya Sayuni. Haleluya. aratakwa imwe manthakagirira
mwenende oire ona ndona thina nyende mbara-ini ona ndautani endingirira tondu nimenyete mbara ni gukinya muthia nyinuke gwitu bururi uria ndereirwo atiriri no ni urahonokire riu Jesu mwathani aya kae ndagwite yagutigite muhono kae ndari mu yagutigite muhono kuthio ni uria riri tucemanagie ndi wira ana ndio mwathani wakwa njakaneria tawa nyumito thutha ni nduma nene mbere ciituru iana maiga uria thu ciakwa injetereire nindakuoya urekie muraika ngikinya ngore makomete ngoro-ini yakwa njage iyoru haleluya mwathane nyumba ĩno yaku akire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe ũkire ũgwete kĩoto aragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ nene athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku aniĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambere ũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyitia mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega Hadu gitoga Sheria Alicia K. Sweetie, I say hi to you, good morning. Modogo to James Mogwa, orauga uko ndani, uko area, Recho Jenga, good morning. Modogo to Jemo wa Kihome, kura gwita kwa udhayo, gilike muno. Abeth Jagi, kuma kura gwita kwa Rangata, I greet you back. Wana modogo to John of Kiriaini, Mathio ya kweru ati, ale kuhoro. Agidua koina waka masharia pamoja sana. Halo. Arauga geithio muno. ndagithika Arauga geithio muno. ndagithika sana Na wacoka geithio riri. Nĩ riri. Nĩ nacu ĩtagwo Mrs. Muthaka. Mrs. Muthaka Nĩ nacu akũrĩa gwĩtagwo riri. Tigoni level 4 hospital. Tigoni. Akoragwo arĩ naci kuo. Arauga ũmũthĩ mathiĩte graduation ya kairĩtu getagwo Kezia. Wow. Kũrĩa gwĩtagwo Impressive Gardens. Congratulations. Anasema usalimiwe sana. Akekezia agĩe na ihinda rĩega na ahotane. ndagithika Githĩ tigwa? Sawa. mathĩna nĩ manyingĩire na makanjĩkĩra hinya iũĩ nũndũ ũrĩkũ ndekire na nũũ ingĩkahĩra mathĩna nĩ manyingĩire na makanjĩkĩra hinya iũĩ nũndũ ũrĩkũ ndekire na nũũ ingĩkahĩra no nĩmenyete itho mamenyane na Jesu no nĩmenyete itho kuma
kumamenyane na Jesu. Menyete hiro ni Jesu kumamenyane na Jesu ele ora munene atia adiriri gutire gikeno gikirite andu ethi makiina makigathiriria mwathani. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mwathani anakoya mwana na mwathi ukimwe Daudi akoya lekeri na mwathi ukimwe anakoya mwana na mwathi ukimwehe nikyo ndiri na iyoru biri yakwa ni mahoya nikyo ndiri na iyoru biri yakwa ni mahoya anakoya mwana na mwathi ukimwehe Daudi akoya lekeri na mwathi ukimwigua Daudi akoya lekeri na mwathi ukimwigua nikyo ndiri na iyoru biri yakwa ni mahoya nikyo ndiri na iyoru biri yakwa ni mahoya abodo gutoberi jagi ogeithike muno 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 ona mundu gwitagwo mithamo wa ndundu ageithike kuma kure gwitagwo Kirinyaga Kagumo ogeithikire mugeithicia mundu witagwo Dave Wadanga kabisa. asema kusalimu kutoka Jabini. Nimesalimika sana akora kundu gwitagwo Kirangovu Jabini arauga ageithia rucini rwega wamukire sana ndamukira. Monica Wairi good morning kuma Dagoretti Market ana ageithio na mundu gwitagwo Munaivas Joni anasema LD ni kwema. Asante sana. Sawa. Nyitana guoko nugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi ni maguthira nowe ndugathira igua niwe Samueli nduteagira andu mahuthi nikyo ndirikieha Mwathani you're mightiest Yesu ukira no mightiest no ratuma muraika ore ale akugusiriria muraika ni kumuikata arata kothe aria twendaga hamwe na ciari yakwa mwathani wende ngĩũka mandiganĩrie nowe ndũkandiga nĩ wega mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩeha. Hallelujah. mwathani wenda kumenya harĩa ndĩrĩhoterwo ngoro-inĩ rĩ ũkũigua ndambĩrĩria kuga amakosa sasa amakosa wote ajeisho ndahota ngoro nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra
sana mudogo ito Baba Jao, good morning to you. Ana mudogo ito mwalimu no Kim Kiman ogeithike muno urauga what a start, what a selection. Ogadwa kure gwitagwa kuma kure gwitagwa Kihingo Njoro, ndo kure gwitagwa Kihingo Njoro. Ta mudogo ito Kahuro wa Kadirago na Maina wa Silent Hotel amekura gwitagwa Kihingo Njoro, wasalimike. Ucio ni mudogo ito mwalimu Kimani ogeithike muno kuma Kiamba, good morning. Amudogo ito mutungatiri Mwangi wa Mashebe ndakugeithia muno urauga na mudogo ito Reverend Kahora na shiriko ya kanitha wa KAG kure gwitagwo Muruaki mageithike muno ni muhunjia Mwangi wa Mashebe kure kundu gwitagwo Githabai ni gya kure gwitagwo Kinangop wasalimike sana. Mudogo ito Jega wa Kigosho wa kanitha wa PCA wa Haria Kagemi salimike sana hede mweri mani ndo maidire kanitha-ini akiriguo ne winaga kanitha-ini na ndugekire ati hau ati ima ari wahiyora gyo kainaina Oi, bwarani. uriganiretwo kanitha-ini abana ikare kuringana uria roho arawiga one ndio uka Ngai ũrĩa wakũrĩa kwarandũ nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu makinya irĩma-inĩ mbatanie nawe nawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Baro igare ugetige komaka na mukerero gyaku negekinyiguru unyamareka gwaku gokamukinyira uria oturaga ukaria-ini wetereire muraika Thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova nĩguoya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova rũigarĩ ugetige kũmaka na mũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyigũrũ mareka gwaku gokamukinyira tiga wari mwena waku kindoerera rucia ngoro yaku rishingea otire tiga wanjaragirio kanjira ngatire mothe mekikaga niguo nyone wega ikoro ria maundu mothe we Ngai wikaga mangegania uyurite inya na nikio ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri ane mawĩtũ wĩ mũtũrũĩrĩri hau hatirĩ nganja no ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Zakari Wandaro ndageithĩka anjĩra ngũgeithie mũno ndageithĩka mũno nĩarauga ũmũthĩ mena kesha nene mũno kanitha-inĩ wao wĩtagwo AHGCC ũkoragwo harĩa Kabete o hau hakuhĩ Kĩng'ero mena kesha nene mũno kanitha-inĩ wa AHGCC Kabete o hau hakuhĩ Kĩng'ero amũgoce mwathani tũgwace ithe witũ haleluya na rĩu gũgĩkinya atĩ Wandaro nĩmakĩna kesha nene mũno tũgathĩrĩrie Gatũrũme na tũcambithie Waing'a haleluya atigirĩra getagwo Gatũrũme gothingu no
wakandikia gothiku Ino kule nona kule kisagi ukiigua ihoya ria hoyo akoe gaturume gothiku ena kanyamu hau ena gatigio wagagi gaturume gothiku no nginya kaikire hau thiini. Haleluya. Ngoro yakwa iyire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu iriri Bana etagwo Tony Ranini all the way from Embu County bana kuria kwa mundu witũ Cecile Mbalile ucio niwe ngavana akuria na eki ati nundu atita wa Kang'ara ndo ati nukumenya wa Kang'ara nukumenya wa Kang'ara wa Kang'ara ni murata wakwa aya ni murata wakwa na akirakire nekaga ati nundu ati alo ajira kugeithia muno itagitheka chairman wa kiama kia Jubilee Kirinyaga asante sana tago patron murithi wa Kang'ara bana asante. I greet all teachers of Keirathe Secondary School starting by Mr. Kerato. It's Bishop Alvin Gikonyo from Keirathe Kangema. Asema usalimiwa sana. Nimesalimika. Aliaga ni ramurigithiria wega muno. Gio. Agithie ni mundu ngeta Kariuki Mucovi wa Gathambi. Akoragwo kule gwitwo Kirinyaga. Kora Kirinyaga. Kumbira say hi to Tony. Na wona ainaina ni aguturingithiria iri cia Embu. Cia Embu. Ai, mwasane. Ni sawa. No cia Embu no cioe. Ni ucie, kuroga ni acie. No cie. No ni ucie cie. Cia cia ni utone karish. Kana no? Ni utone karish. Na heja begi. Itagwa te jabe. Kena andu hau karondo. There is a guy ukaona tarasto guo. Ureraina kirima Montiente ucio wa Meru niwe Kirinyaga metaga fikifiki athe metaga u fikifiki pikipiki mametaga u mutratore Kariuki Mucovi kumbira say hi hi muno kuma kuria gwitagwo Subukia kamudenge getagwo Karo kamurithi Sema guka digital kuria gwitagwo Kiamutwira kumbira say hi to you agithie ni mundu witagwo Pat Monga arauga tuned kama kawaida. Asante sana. Ameghariko mix our morning. Tukamera karibu na asante. Sindio? Agithie jaba ya riri. Jaba ya kule kwa nyu etagwo MC Terry. Ni MC Terry. MC Terry ajira ngugeithie muno. Ndagitheka muno. Akoragwo wabici-inĩ cia riri cia bwana uria witagwo Justin Muturi. Acio ni andu a kiama kia DP. Democratic Party. Ndamona. Amesema kusalimu sana. Ndamaigua. Arauga geithia andu akole gwitagwo Kirie mbere. Matongoretwa ni Christine Wawira Kithumbu. Ucio akoragwo kuria Mombasa. Na wote wakae kwa mtambo. Wakae papo hapo. Sawa. Itumbai kiaela ndaundi nangoria tu gaya ke ananjab yare na oti mokaine makamona gakeme tinia gingo royoro rokeido ekaro ide angai no wega tegongona ide no wega
wa mbere nitwanageria kwihitha maundu-ini ma mĩago ya thĩ no nĩtũmenyete kĩgongona-inĩ ndipo pazuri tumeacha starehe na mambo ya dunia. Haleluya. Tunakaa karibu na kigongona. Sema hapo ni hohega. Hiyo ndio mchini. Inekeaera Dauni Mboriathu Ayake Ananjambe Eare Taoti Mokaine Makamwana Gakeme Tiniagingo Uyuro Urokeido Ekaro Ineagai Noega Noega Arengai Noega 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 Gigongona Ine Noega Arengai Noega Gigongona Ine Noega Ona idue netuide Gigongona Ine Noega Agatire ganja kigongona-inĩ no hohega. Ngai mwega. Agaithio nĩ mũthuri wĩtagwo Kabogo. Kabogo ndagithĩka. Wa Kabogo. Wa Kabogo. Nĩ ithe wa Kabogo. O nĩ ithe wa Kabogo. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kamae. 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 Kamae nĩ ũkũĩ. Mũndũ angĩenda kũmakari tũ DJ twa tene twa movie twa makari. Kamae kaiga igũrũ. Chikua. Aikio bomu. Gwĩtagwo Kamae. Bana. Twa Kamae. Njĩra ngũgeithia mũno mũthuri ũcio wĩtagwo wa Kabogo. Ndageithĩka mũno. Arauga good morning to you bwana Tony. Good morning. Mũringithĩria njega mũno. Na he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Dr. Gacoka Kiongo. Wakasoka Kiongo. Dr. Gacoka Kiongo. Doctor. Edi Gacoka. Ndagĩtarĩ. Edi wa Kiongo. Dr. Gacoka wa Kiongo. Athondekaga kĩongo. Hapana. Ithe wa wetagwo Kiongo. Njĩra ngũgeithie. Rĩu rĩu hena ndagĩtarĩ na kĩongo. Aiguĩka tarĩ ndagĩtarĩ wa Kiongo. Hapana. Nĩ ithe wao wĩtagwo Kiongo. Ona ndio. Iriagai aingatiro Maifuraemu na Ismaili magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa kuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Iriagai aingatiro Maifuraemu na Ismaili magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa kuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Mwanake rera oi oi mami maĩ oi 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 mami nĩnyotie oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ tũrĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Ngai agagire werũ-inĩ akiga mwana arayu ndakona gĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana kĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima kĩa maĩ. Rĩrĩa Ngai agagire werũ-inĩ akiga mwana arayu ndakona gĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana kĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima kĩa maĩ. Mwanake rera oi oi mami maĩ oi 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 mami nĩnyotie oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ tũrĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Kerera oi oi mami maĩ oi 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 mami nĩnyotie oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ tũrĩ werũ-inĩ
mwana kana gutire mai mukenu nivenyetewe Jehova wewe ngai niwe watumbire na itothe tureku we mwega baba ngutire ngai ungiona kuona tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi cia kwituraga tene na tene mawiko maku ni mairathimo nyingi cia kwituraga tene na tene ebala tiga ita atiriri idari ulia mbere wamukire ngatho nyingi thengio ni tondu ni urikitie gututwara hakuhi na mwene hinya riu kuma haha ri twacokana githaa gia gaka gia keri mbere no twambe tuigue matemo ijitagwo Njuguna wa Irimũ na tuna mundu gwitwo Tony Ranini guku ni ceceni yaku nawe thaa 5 cia rucine. Good morning. Inoro rucine. Thaa 5 cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Ũhũthĩri wa mĩhũa nĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro makoretwo magĩũkanĩrĩra kana makoretwo magĩũkanĩrĩra gũthugunda na kũrũgamĩrĩra kĩmbeca imwana icio, na ona thengia wa President William Ruto kwĩranĩra kũhĩtana na mĩhũni ĩyo gũtirĩ kinya rĩtacũkĩtio, ikundi icio ikĩonekana kũgĩa hinya ona makĩria nĩ ũhoro ũrekĩra Kenya wagagu, magĩtigĩra ũkanyarirwo nĩ mĩhũni ĩyo hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Akenya ica-inĩ ikuhĩ makoretwo makiona ikundi cia mbeũ njĩthĩ igĩthararia mĩcemanio ya mũingĩ na rĩngĩ mĩrũrũngano, na rĩngĩ nyanake ici ironeka ikĩruta wĩra wacio wa gũthoga mĩcemanio iragirwo nĩ maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ciũria harĩ Akenya ciĩgiĩ nyanake ici ciathagĩrĩrwo nũ gwĩka guo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Kama hujatoa Nesmas Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa gunzi, kwa sababu yeye ndiye waziri wa wahuni. Kama Minister wa Interior, kuna National Police Service imewekwa hapa, na yeye amejitengeneza kikosi yake ya wakora ambao alituma hapa Olkalau, ambao ametuletea hasara kama hii. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua niwe ukoretwo ukioneka kwerekerwo muno ni nyanake ici, na akiakoretwo akierekeria matokoya make kuri President Ruto. Jana ametuma tear gas kule, uliona alikuwa anapiga sisi na bunduki, lakini sisi ni watoto ya Maumau, tukang'ang'ana na polisi mpaka mkutano ikaendelea, si ndio? Walikuwa nataka tukutuma polisi hapa wapige nyinyi, tukaambia nyinyi mjaribu, mtajua Masai hamwajui. Mwena-inĩ wake mutongoria wa bururi-inĩ heranĩtie na mũtugo ũyũ. Having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. You know, that is how we are going to secure Kenya's future. Ũhũthĩri wa mbeũ njĩthĩ na ikundi ingĩ itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ gatiba ũronekire nginya gĩthurano-inĩ kĩa Olkalau kũrĩa kũraumire ikuũ igĩrĩ, no na thengia ya thirikari kwĩranĩra gwĩka ũthuthuria gũtirĩ riboti ĩrĩ ĩraheo mũingĩ ĩgiĩ ikundi ici. We cannot allow goons and gangs to take over our towns. We are going to become very ruthless, and we are moving progressively to make sure that the country
is saved from these criminals. Jikaikanio ya mĩario gatagatĩ ga atongoria thirikari-inĩ na arĩa marĩ mũng'ethanĩro ĩgiĩ ikundi ici kũratiga mũkenya atikanĩirwo na guoya ũkagĩa nĩ amu ũgitĩri wa mũingĩ rĩrĩa ikundi ici ikũhũthĩka ũrĩ ũgwati-inĩ mũkĩrũku. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ andũ ethĩ nĩ meranĩire gũkamatha iturwa ngũrani cia kĩũteti mwaka ũkĩte nĩguo kũrehe mogarũrũku ma mwatharĩre bũrũri-inĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, mbeũ njĩthĩ morotete atongoria arĩa makoretwo wathani-inĩ kwa ihinda iraya makiuga nĩ maremetwo gũteithia mũingĩ, rĩu morĩtie aruna ao kũnyitana na kũrehe mogarũrũku marĩa megũteithia gũthugunda mĩeke ya mawĩra na kũnina ciĩko cia ngũkumio. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Akenya ica-inĩ ikuhĩ makoretwo makiona ikundi cia mbeũ njĩthĩ. Aya, riboti ya Joel Kimani wa Njũgũna rĩu nĩ weno. Mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa marahũranĩra iturwa citiganĩte gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte maugĩte nĩ makoretwo matiganĩirio nĩ atongoria arĩa mathurĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, makiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra na gũcagũra atongoria marĩ na mayũ na atongoria marĩthikagĩrĩria mũgambo wa mbeũ njĩthĩ. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Ngũgĩ, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Moro. Mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa makoragwo makiuma universities nĩ makoragwo magĩkorwo matekuona mawĩra, na warora leadership ĩrĩa ĩkuo apart from giving tokens matikoragwo magĩsolve unemployment. Tũngĩneo kamweke ga kũruta wĩra no tũhote gũteithia mbeũ njĩthĩ na kuona mawĩra maingĩ marĩa ona ithuĩ tũngĩenda mbeũ njĩthĩ ĩrute. Njĩtagwo George Kariuki kana Kirio, mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Moro, na nĩ ndĩrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa MCA mwaka ũyũ ũkĩte. Na wa mbere njuge atĩ njuge na gĩthũngũ modern problems require modern solution. Koguo mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma digital, maũndũ mothe ma analog tũkiuge nĩ mathirĩte, maũndũ mao nĩ mathirĩte. Tuge atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ mathĩna marĩa twĩ namo rĩ, marenda andũ marahota gũsolve mathĩna mau kũringana na mahinda marĩa tũrĩ. Maugĩte atongoria aingĩ arĩa manyitĩrĩire iturwa citiganĩte makoretwo ũtongoria-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 20, ĩndĩ ona thutha wa mĩaka ĩyo yothe matirĩ marehe ũgarũrũku o wothe bũrũri-inĩ. Tuonete ũtongoria ũrĩa ũkoretwo wĩho, andũ acio nĩ makoretwo macokerithĩtio mũno, na at the end atirĩ umithio mbeũ njĩthĩ tũrona. Tũkona atĩrĩrĩ, twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, tũngĩneo ihinda no tũhote gwĩka changes, tũhote gũtwara bũrũri ũrĩa wagĩrĩire. Kuga atĩ arĩa akũrũ nĩ ũru, no rĩu rĩ mahinda mao tũkiuge nĩ mathirathirĩte, na rĩu ũngĩrora mahinya marĩa marendekana na solutions iria irendekana bũrũri ũyũ cirenda new and fresh minds. Rĩu makĩũria mbeũ njĩthĩ aruna ao kũmanyita mbaru kuona marĩ na nyota mũnene wa gũcenjia mwathanĩre wa bũrũri. Tutirayumĩrio atĩ nĩguo ithuĩ tũhote gũkorwo nĩ ithuĩ tũrateithĩka, no tũrenda gũteithia bũrũri ũyũ ũhone ta mabũrũri marĩa mangĩ tuonaga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Casi vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Mũkerenjo Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a nginya kĩharo-inĩ gĩa Shamata Ndaragwa Nyandarua. Tũrahungura gũkũ na iharo ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra nĩ wamenya ũrĩa athaki maregarĩka mathako-inĩ ngũrani. Kenya ya women ili qualify kutokana na African Championship ambao tulikuwa nayo hapa Nairobi. The idea is to reach the level of these major marathons like London, New York, Boston and Chicago and the others. Na toguo tu tũkoimagara nginya nja wa bũrũri. Tũgakumenyithia ũrĩa ligi cia rũraya iregarĩka. What a moment this is. Arsenal the Premier League champions. Stand up for the
Nyitanagina na niye mugure wa Karuiro the Super Lady. Na ni Generali Shohi wa Ithe Fedi. Tafarira ile ya kwaduka oro Jumamothi. Kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ. To be the best. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeli ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Jitagwo Ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Ihinda rĩrĩ session ya Inoro ira celebrate miaka 23. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai ona kũrĩ Chairman Dr. SK Macharia na Vice Chairman Mrs. Macharia nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa session ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgĩthomithia andũ aitũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ũrĩmi ona maũndũ mangĩ maingĩ. Ihoya rĩakwa nĩ session ĩno ya Inoro FM ĩthiĩ na mbere gũtherema, kũhotana ona gũtungata mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Happy 23rd birthday na kukorwo na nyingĩ ciĩ mbere itũ. Session hakuhĩ nawe. Aikaria Gatero o nginya Gĩtero Gatarakwa nginya Mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Session hakuhĩ nawe. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna Eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Nĩ bindi tura celebrate miaka 23 kuma Inoro yambĩrĩirie. Ũyũ nĩ patron wa mashabiki ma Inoro Kenya na diaspora, Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara, HSC OGW. Tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Inoro, gũtuba Inoro, na tucokerie Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria Royal Media Services. Inoro rĩu tura celebrate miaka 23 nĩ thomithĩtie andũ aingĩ mũno biashara, demokrasia ya bũrũri, andũ makamenya haki ciao, bonjoria raini othe gũkũria. Koguo tũikorwo twĩ bau na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Inoro na ithuothe bau Ngai ateithie Inoro na rĩthereme gũkĩra nĩ ithuĩ number 1 Kenya yothe Inoro na macambĩki tũrũmie Inoro na Inoro bau nĩ bũtũrĩ na mũtikoma Inoro. Seseni hakuhĩ nawe Inoro FM mũgĩ nĩ mũtare Wabateire maini Oikuruka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Session hakuhĩ nawe. Niwekete magegania ndigehota gũtarĩria ndũkanjethe harĩa ũrathigĩte irai mũheani
mutugani niĩ njĩtagwo Sami Irongo nĩ ngwenda kũruta ngatho ciakwa cia mwanya ndaigua nĩ wega njuge nĩ thengio hĩndĩ ĩno Inoro ĩrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa yahingũrirwo nĩ tondũ ũrĩa manderire kĩheo gĩakwa gĩkĩ nini makĩndera niĩ njugaga Inoro nĩ ta my mom nĩ tondũ nĩyo ĩnderete nginya ngakinya hau ndĩ njoe mweke ũyũ njĩre Inoro makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra mĩaka 23 na inyuĩ athikĩrĩria a Inoro FM mũrathimwo nĩ Ngai na ndamwendithĩria wega o kũrĩa guothe mũrĩ. Thank you. Muciĩ watu ginotana mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Apostle Daniel Karũrũ wa Mwaũra na Inoro nĩ tũteithĩtie mũno especially ithuĩ ta arĩmi a Mwea. Kwanza tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi gũka nĩ ndawa cia kũhuhĩra nĩ yanatũtara ũrĩa tũbatiĩ kũhuhĩra na ũrĩa tũbatiĩ kũgũra ndawa tũkamenya nĩ ndawa ĩrĩkũ njega na kũhuhĩra mũcere. Inoro nĩ rutĩte wĩra mũnene mũno mĩaka 23 niĩ hakwa nĩ ndĩramera congratulations nĩ andũ a bata mũno nĩ andũ a bata mũno congratulations. Nĩ ngenete mũno nĩ Inoro tondũ kuma Inoro yambĩrĩirie ũmemerekia wayo twabotire gũkinyĩrwo mũno nĩ mohoro nginya macinani ona cũcũ aitũ a mami witũ a guka witũ na nĩ koretwo ĩ ũteithio mũnene mũno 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 nginya maũndũ ma ũteti maũndũ ma ũrĩmi maũndũ nginya ma ũini na mĩthako. Ceceni hakuhĩ nawe kuri maũndũ mamwe twĩtigagĩra kwaria kĩng'ang'a-inĩ mangĩ namo maragio na mĩheo. Wakorwo kũrĩ kĩndũ kĩratũma aciari aitũ matuĩke a gũkua na ihenya rĩ nĩ marĩkirie ũreri waku na wakwa ningĩ makareherwo ciana nĩ ciana ciao. Na mũmake wa maigua ũkona to tũraga thĩno wĩ wiki tondũ ndwĩciragia no mekwo nĩ mũndũ. Kĩndũ kĩngĩ ũkwenda kũmenya ona makanitha-inĩ maya tũkoragwo twĩkuo rĩ nĩ twaingĩhirie mũndũ mũno. Tabarĩra ĩtagwo kũrĩ ũndũ na hĩ tũkũheaga ndurumeni ukahota kuona haraya harĩa ritho rĩrĩ itheri rĩtangĩhota gũkuonera. Kwĩna ũthũ niĩ nĩ chairman, this is it, wewe secretary, kwĩna treasurer, kwĩna mũhunjia, kwĩna mwako wa kanitha nĩ ndĩrenda heo wĩra wa kũrehe mahiga ndehe thimiti. Nĩho mũthenya wa Jumapili thaa 4 cia ũtukũ o nginya thaa 6 cia ũtukũ ngwatanĩro-inĩ yakwa Dr. Mũgĩkũnjo twĩna Professor Paul Mwangi wa Kĩbico. Mío, loco. On fire, too easy. Just give me bio, cocaine. Sabi girl, no they too like those. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter in home, kaya gapa, kaya love it, and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe atire nganja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe rĩu thaa 5 ya rũcinĩ kĩhĩtũkia dakika 18 mũthenya-inĩ ũyũ mwega mũno wa Saturday ya tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026 no tũrathiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũkũ ceceni hakuhĩ nawe hĩndĩ ĩno gũkũngũĩra mĩaka 23 nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgathiĩ na mbere na gũkwĩrĩra wĩigĩrĩrĩki ikĩro gĩthomo kĩhutaine na mĩikarĩre ũndũire ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi ũteti gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩrĩra na ningĩ gũkinyĩria na gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana hatarĩ na guoya ona kana kwenderera. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning to you. Tũrĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Tony Ranini nĩwe ũtongoretie jeshi yaku makũra gwĩtagwo Embu City. Embu nĩ ũrona ta mũrĩtuĩka city. Ĩni. Nĩ ta mũrĩtuĩka city. No ti ica ikuhĩ. Tũgĩikaranga. Jeshi ya Kirie nĩ kũhota gũikara na economy ya 24 hours. Jeshi hareta Kirie. Kirie nĩ ũhoĩ. Kirie nĩ mbere. Nĩ mbere ĩĩ. Kũrĩa thĩinĩ biũ. Kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo o mũthenya ni fire eti kwako mbere nothi nĩ kũrĩ
beside bere no thiri sub county cia ku Embu ri icio ingĩ nĩ irĩkũ? Mbere kwĩna Manyata nĩ njũĩ mũmbunge wakuo. Kũu nĩkuo kwanyu mũciĩ? Manyata na Runyenjes kwĩna sub county cigana? Nĩ inya. No thi kuguo mbere no thiri tiguo kwĩna mbere ĩngĩ. Kwĩna mbere ĩngĩ rĩu. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo mbere ũ? Tikana South. Mbere South ĩkuo? Alo tuhutie. Hello. Okuo rĩngĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Mũikarĩko Live na ithano ya rũcinĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 20 gũkũ nakuo cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno tukĩgarĩka twĩ pamoja. Are you doing? Alo ngina watana twakwa nĩndawendete ma na ningĩũrio nĩndakwendete na ngoro yakwa yothe na ndoirie memory tukiaragia nawe tugacirĩra ciana cia rwitũ na rwa ciana citũ ingĩũrio kũrĩa wathire tondũ nongonaga ngũkũ o ũkĩerera ndakomisi ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno yaenda waiyera toxic love. Nĩ ndairwo mũhu kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ waigire ngitanda ingĩigana na Range Rover. Icio nĩ ciugo cia ma gũtirĩ ũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwereri no ageragĩra thome wangĩa ingĩye ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua ndakũmisi mũno no ndaũthĩna meciria makoiga nyume ĩreno yaenda waiyera toxic love. Ingĩgatuĩka mũmbunge ngathondeka watho agũtetera arĩa othe mainyagĩrĩrio nĩ wendo tondũ ndanakanyuĩra njũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguana reke itithanagio nĩ watho ngĩũrio kũrĩa wathire tondũ nongonaga gũkũ o ũkĩerera ndakomisi ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno yaenda waiyera toxic love. Ondo rĩu nĩtũcemania nyumbũrĩro rĩa wendaga nĩnjũĩ arĩ na inya kuga tone I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa wĩiguaga ngoro muorona ndũngĩhoteka njũria njĩra niĩ ngwĩrĩre ũngĩenda kona ciruba thiĩ ũgacienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo yani nĩ ngũkũhe. Mũgĩndari ndarĩ mĩere oro ndarĩri nĩ ciranyonia rĩ ũndũ ũrakũrĩa ngoro no
ngai na ngoyaga wiruge na wiyure no mundo racaria njiro ragio niri kwa keriro ungenda kona siruva thiuga cienje maigaine ungenda kumenya ngai thio thome kirikaniro ungenda kumenya sino thiuka ice kirimaine ungivatarwo ni wendo yani ni ngukue seya aya kana kuga atia mundu witagwo Joanshi orogo ikuo muno na ndukiri wikona nginyagia mundu gwitwo Alice Shiwe Ihenya, mundu gwitwo Esther Karanja wa Cairo, engineer Mark Adams Nyaga, ona nginyagia mundu gwitwo John G wa Bagaria. Muroga aendelee. Asante bwana. Kweli mundu angithondo riongi amurutaga mbake-ini yoru ona gutuika kumenwo ni andu tikurirwo ni iti indi ria nyendera uru mami nakomaga ni maoya akiririra mwana wake na aria kagea na mucii mwega utingianirira tawa mariro nyugona arenda mu Amiende que mada yari dagi no kokerera adere igiheti gwenyanirire ndokeinoka igiheti gwenyanirire ati ndirenda lewi mundu wetagwo Amario ri na mbeca nyingi ari hari na Ivasha aina mbeca nyingi muno riu ri egiri atiriri rwimbo ruu rwaumire riri Amario ri etagwo Fai Amario niandikire atiriri ngathiti-ini nienda mutumia akiandika ona notice uria wona ta notice cia auction kana imenyithia cia ikuo riu notice ya auction ri riu niwe andikite akauga nienda mutumia akuhehe atunguhe aire anore ito maundu guo akiandika tumaundu turia arenda qualities cia mutumia uria arenda riu nekathiti-ini agipublishwo riu akiriha gigitangatho ngathiti-ini riu ri atumia ri makigia muikaikanio na nionire mutumia arutire ngathiti-ini akimuria ni uthomete haria augite mutumia ucio akorwe mutungu ni thomete uranjirire ndingiona mwene tondu niende ndikiteta ndigutwaraga autingi kana kuria nie nyinaga kayuriganirwo twari nawe batea njogo na kuria Ruiru ndagetio ni macambiki makwaya tumie wa materie njoi nguthingianire na tama mariro na nini ndirenda muka imangioka mayure gwitu mamiandike mathaya rithagie okira yepa uranjirire ndingiona mwene tondu niende ndikiteta ndigutwaraga autingi kana kuria nyeninaga kayuriganirwo twari nawe batea wayune kora njunja ndagetho ndi macambiki makwaya tumia materie njoi gutingianirira tawa mariro nyugona arenda muka imangioka mayure kwao amiandike mathaya rithagie ohoro munene kang'ina kanini kairetu tiga koenia ndere muge ndina wanyendaga nindoe sana menya waganu muingi utire kendo ndakuimite gitio kingi kana mbeca
ndeutinga konjiganania wathukio riri miuni audeta Osera Mathenge ugeithike muno ngithika na wageithio ni njamba ĩngĩ ĩtagwo Pius Njoro yajira ngũgeithie muno rauga mightiest irauga niho hau precious niho hau niho hau precious ondorire kiona ndioaya nigĩkonia njoi kĩndũ kĩona wenga ũthiĩ maku kahenie nake we mũirĩtu ondorire kiona ndioaya nigĩkonia njoi kĩndũ ũkĩona wenga ũthiĩ maku kahenie nake mũirĩtu Joel akwĩra gwĩtagwo kwa mathore ũgeithĩke mũno ona nginyagia mũndũ gwĩtwo Lucy Wanjiko ũgeithĩke mũno ũkuga ikuo sana na ũkongerera ũkauga atĩ mũndũ gwĩtwo Tony anakupeleka vizuri ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ gwĩtagwo Muso akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Ngũrika anasema kusalimu sana na uga jeshi nĩ ngenu nĩwe asante bana na wacoka ageithio mũno kuma kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ Mwithiga Gatundu North njamba ĩtagwo Waweru wa Iria rauga salimika sana amegeithia nimesalimika sana ageithia nĩ mũndũ ĩtagwo Steve Touch asema hello bana we wenda mwenga kamũrĩa wenda ũnjiganĩte njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua mĩcame mega akĩrigo mũnyendi na ndũrĩkũ cingĩona ũthũkia mũtwe nĩ ngũgwĩterie ũirĩre twĩgũkũthĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwara nini acio ingĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Hai wakwa nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo mama ũino ndũgakũwe mwene gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku ndamenya ũrĩa ndanetha ũngĩkindĩria wakwa wedi mũndũ angĩkona wake mumunyaga makoro maingĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwara nini acio ingĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki aciaria yaku nakwa nĩo kĩhumo gitũ tũmire mĩthirimo-inĩ yao koguo ndũkĩmae gĩtĩo ciana ici citũ nawe nĩcio maũba maitũ tũcige wega imetametage ndari igatũnyita mũtwe nĩwe njata yakwa rũbaru rwara nini acio ingĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ngomoni aenda witũ na beni sita ndũnga anyona ngorekainaina na nĩndamona ngagwa na nda anyona ngorekainaina na nĩndamona ngagwa na nda ũrĩ mũthenya juma nĩndeciririe kũmũikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamonanie na ciari tondĩra nini ndiarĩ kĩndũ tigano njũna retagĩra oiga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini marenda kũngua mũtumia Digo hano. Atiriri Tony. Mũtumia
mutumia aliokuwa nakana nakuria nä rä rä thikå ici andå nä maratua gå tigana very casual na nä å gwati rä u rä nä kä o ndakå ria tondå nä ngå ririkana wega ta wega kä mera gä a kå rä a kå ndå gå gwä two aumä te kå kä rinyaga bwana nä ngå ririkana kä mera kä u wega må no na kana no karagä kå ra rä u kena mä aka igana karorire kene tatå ge thukuru rä u negathire matukå nä mahiåhaga må no bwana rä rä å må geithie må no å mwä re the damari negotiators bado wako etagwo mama mso bana mama mso athuri tio aya rä u athuri nä aya damari negotiators rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe baby namenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ nĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana weri mũndũ no wakũrĩre riko iri nĩ gĩkũyũ woigire twĩrĩ ndwĩrĩirwo satibu ndũkĩrĩrwo ngiumĩra wĩra yũragio mara ya muma na mohango nĩ makũrekereria ta imagine tigano maina oyang'ira-inĩ tũronanire akĩndeithia gũkiria ngita ndĩtiĩte wambũira ndani nĩkĩo ngoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo ngoya mbũrire mĩrongo ngacĩrie ciaruma tũrathime seya no nginya uge hau wega seya mwathane nĩho hau precious hau nĩ hega ndĩratũire ngoma gangari-inĩ mbendirumu ndĩrameonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ thukuru cinjũragia morning ndandi ta imagine tigano kamande university tũronanire kĩrĩa balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakonine ũgĩcamua ndũire ũthoni wa kĩongo ithe wa karo gĩgũcema nginya ũkĩendĩti tũgacemania twaranganie nĩ wanyendirie no kĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩo ngoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo ngoya mbũrire mĩrongo ndacĩrie ciarima tũrathime ndio sababu nĩkĩo mwenyenyo bana nĩkĩo ngoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo ngoya mbũrire mĩrongo ndacĩrie ciarima tũrathime ciumo-inĩ acirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkoige nĩ gwĩcokia ndingĩenda kĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire na warĩa thĩna tarĩ yakwa
Ira nenda tonginyange nenda korora kanie ngona tangaria nawe tigano aritamenyete inde iria njega nirene tigano aritamenyete inde iria njega nirene hau we nĩ wega rĩrĩ ũkerathĩra ũkaiganĩci yaku ara ũcionaga igĩrĩkwa nĩba makari mega mĩgũnda indo icio irerwo njega nĩ wega ũciĩte nĩ ciaku nĩ ciaku kweli kabisa bwana ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩika kũngĩ ona twana nĩ wagĩire nĩna ngakinya kwa ngoma-inĩ ngacindwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga tarĩ maiganu nenda kũrora kanie ngona tangaria nawe tigano aritamenyete inde iria njega nirene tigano aritamenyete inde iria njega nirene nenda kũrora kanie ngona tangaria nawe tigano aritamenyete inde iria njega nirene tigano aritamenyete inde iria njega nirene wewe zima hiyo kitu haleluya niĩ nĩnogete nĩgũtherera na ngoja umiza matumbo wenda nĩ mũiũ takagwatĩra caria mũthenya ũkengonia endo caria mũthenya ũkengonia endo rĩe ũkegwakwa ngonie ngita ya mbau thitima yakwa nĩerũagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkengonie endo caria mũthenya ũkengonie endo gwĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũgerithagia nawe ndaunĩkĩ caria mũthenya ũkengonie wendo caria mũthenya ũkengonie wendo rĩe ũkegwakwa ngonie ngita ya mbau thitima yakwa nĩerũagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkengonie wendo caria mũthenya ũkengonie wendo bwana tafuta siku hapa kusa sasa Simon ndacoka umete kanyanya-inĩ gwa ithe wa nyararierea ũthoni ndũrĩ wakua ona tũnyũkĩte ndũkone tarĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũge na mũciĩ no mũgĩikare thĩ mũkĩheo rwĩga mũciĩ nĩ werirwo kuaga ngagũro cia mũciĩ ti como nĩ ithũire mũnĩrĩri inge nacio ndetoi ikagiota njũgũma mũcaimo nĩ twacoka tumĩte kanyanya-inĩ gwa ithe wa nyararierea ũthoni ndũrĩ wakua ona tũnyũkĩte ndũkone tarĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩ na mũciĩ
agatagia maiga njoi-inĩ tũkirĩte agũkũgũranĩra rũracio no thikũ ici njũgũna nĩ mũhuko waigua wetwa nyamĩkwa tũthiĩ ũgatũmĩgio mũremwo nĩ kũrũga egwatagia maiga njoi-inĩ tũkirĩte agũkũgũranĩra rũracio no thikũ ici njũgũna nĩ mũhuko waigua wetwa nyamĩkwa tũthiĩ ũgatũmĩgio ndiathũire mũirĩtu agĩthua nĩ mũira nĩ ithe wanjiũkirie ngĩkĩigua na kanyua ngoi na mathaga na ngoria nderu ingĩarutire kũ andũ aitũ ititũraga mũremwo nĩ kũrũga egwatagia maiga njoi-inĩ tũkirĩte agũkũgũranĩra rũracio no thikũ ici mũcaimo nĩ mĩhuko waigua wetwa nyamĩkwa athiĩ ũgethe mĩgio. Kĩrĩa tũrũmĩrĩire nĩ rĩgitha thiritũ gĩgũkũ kanyanya-inĩ na mũciare ndateagwo mũthamaki wa rũciũ aheanagwo nĩ Ngai wacokorirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire. Bwana mũndũ gwĩtwo Baby Grayson agĩirĩke nginyagia mũndũ gwĩtwo Teacher Magdalene wakora gwĩtagwo Mercy Education Center gwa Kairo agĩirĩke mũno na kairĩtu gake getagwo Joy na mũndũ gwĩtwo Joro wa Gĩturo wakaendani sana cuma agĩthiĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja gwa Kairo nĩ atũmana ngairi nyingĩ mũno hau agĩithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Kamau wa Maspika ndagĩitĩka Kamau asama kusalimu na nĩ arũgama kũrĩa kwao arũgama gĩtĩ kĩa MCA gĩtĩ kĩa MCA nĩ kĩgucagĩrĩria mbeũ njĩthĩ mũno nĩma na nĩ wega mũno na mũno makĩria rĩ no ũgerie maũndũ maingĩ wone ndũrauma block kana ngerie kũrĩa block rĩu onawe ũkĩgeria kũrĩa kwanyu andũ agũ no mende ũmatongorie nĩ wĩigĩte ta mũndũ ũngĩtongoria andũ sawa sawa ndĩmainagĩre one ndio Windino rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ na ngero tũmĩtugo twaku ti twega. Windino rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ na ngero tũmĩtugo twaku ti twega. Nondũ wa wendo mũrata nondũ wa wendo mũrata ndageria gwĩturĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Ndageria gwĩturĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ ũndũ wa wendo mũrata nĩ ũndũ wa wendo mũrata. Nĩnjũĩ kũrĩa ingĩkona metagwo tũbuthia harĩa moragia tũgĩtigana atĩa. Nĩnjũĩ kũrĩa ingĩkona metagwo tũbuthia harĩa moragia tũgĩtigana atĩa. Nondũ wa ũiru wao mũrata nondũ wa ũiru wao mũrata.
koroni ndaetia mbebi yunjire tondo kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mothe ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngĩndĩ ndaimĩra kĩaro kuma mothe ndagũtua mũtumia ombũri na ndikwenda ngĩndĩ ndaimĩra kĩaro. Hau raina wa mbũri-rĩ, hau raina wa mbũri-rĩ, wĩine wa kana nerĩte rĩrĩ nerĩte kandegi ĩtagwo Kĩmbu ĩine hau wa kana ngĩona hatirarehe mwago raina wa kana nawe aya reke nyine twakinya hau wa kana-ĩ we uge ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku we Ciro na koroni ndaĩtia mbĩmbi yũnjire tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mothe ndagũtua mũtumia wa kana na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩaro kuma mothe ndagũtua wa kana ũkũinũka kũwe rĩu kĩrĩko na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩaro Ciro. wa mbere ngwendeire kĩo gĩaku we Ciro na ciĩko ciaku njega ona ĩtĩo hingo nĩ nginyu rĩu tũikaranie ngonage wĩ wakwa nyũmba niĩ gakena kuma mothe ndagũtua mũtumia wa kana na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩaro kuma mothe ndagũtua mũtumia ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo Ciro. nĩnjue araigua nĩnjue arakinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio very loud and clear ndainĩte wa kana kaũndũ kau gatiamũkĩrirwo na gĩkeno ndainĩte wa kana wa mbere ngwendeire kĩo gĩaku we Ciro na ciĩko ciaku njega ona ĩtĩo hingo nĩ nginyu rĩu tũikaranie ngonage wĩ wakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mothe ndagũtua mũtumia wa kana na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩaro kuma mothe ndagũtua mũtumia wa kana na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩaro Ciro. Okera na ikonomĩ ĩno ana nĩ megũkũraga ana atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ũyũ nĩ kwĩhĩta atĩrĩrĩ igũrũ rĩu rĩa acio atatũ meho rĩu nĩwe wa kana ndũĩ gĩithĩramu gĩithĩramu rĩ thĩinĩ wa ndini ya gĩithĩramu rĩ mũndũ no agĩe atumia up to 4 you can have as many as 4 mũndũ ũmwe ũgĩa na ndũrabatara rĩrĩ kũhitha ona nginyagia imams no imams ũcio nĩ watho mwĩtĩkĩrie mũno nĩ Koran rĩu ũngĩkinya rĩu wa gatano rĩ rĩu nĩguo ũrehia no ana ũrĩa wĩthini mĩhĩrĩgo ya watho ngũramĩra kũ hello tigetie ndeka inya tu ndeka ithathatũ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Ndere Kariuki na mũndũ ũgwĩtwo Wajire ũtwarithagia ngari KDG 017B akũrĩa gwĩtagwo Maela ageithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Manyanga wa Tangi Tano anasema salamu mingi salimika na ageithia nĩ mũndũ ũgwĩtagwo Felix Kiarie ndaigĩrĩka Felix ajira kũgeithia mũno ageithĩka aroiga etĩkia kanitha wa Pefa. Asante. Anasema usalimiwe sana. Umesalimika. Ashoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Duro wa Njogu kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kirinyaga
Agaithika. Kumbira say hi to Tony. Arakwira uge say hi kweni. Kweni yo. Kwe weu. Bana. Nganja igudine otige kona tande wangoma tekiane wendo unjagagetie tekiane wendo unjagagetie ndirara tente tukanira inde urugamere irone araikata ndikage anonge nayoreta tendo kandiga nayoreta tendo kandiga nawalenga ngonda witikie Gasumba kamaradioni Nigeda nguengo nyitete guoko Nigeda nguengo nyitete guoko Bwana Amudogo to Stanley Washira Amona Tabuchari. Good morning. Onawalega ngonda witikie Nungenda nanonge na niende moyo Maende makwa makiuga mbu Gereraga maithori mathakombe Ngoro yakwa ke uragandeja Ngoro yakwa ke uragandeja Onawarega ngwenda witikie Nungenda nanonge na niende moyo Maende makwa makiugaga mbu Gereraga maithori mathakome Ngoro yakwa ke uragandeja Ngoro yakwa ke uragandeja Okera Okera Kamono Mwasane Yes Neha how precious Queen Tabs Mwasa, Stella Francis, Samuel Paul Kamau na Mudogo to Promise Peter Wangari, Papaya Pashi, how you doing? Mudogo to Mwagiwaja Wanyama na Wajiro Amaina na Kinyagia Mudogo to Giga kwa John Martin, Jamnata Jose, Stella Njero, how you doing? Uraga Mudogo to Tony, ni mtu wa kwenu. Sawa. Bana. Ni unarogamile akaunti wega. Akire wega. Bana. Stephen Babake Lionel na Mudogo to Kamau akagwadhi Masiwanja Mudogo to Devi wa Subuku Irogo Du usalimike sana Urago to kugediria your wife itawa Emily na your kids Esther Monica Sami na of course Kadengege tago Faith wasalimike sana Jeff na Mudogo to Mwikia Mudhoni Mwagiwa Magoshi Karioki Mushovi na Mudogo to Jessica Wairimo Cecilia Runo Jen Kamau ata unasema goiria mithiria bakteria halo uko ndani anie weka tomenye nikoenda utige uthimagira wendo na kayuri unyinagia gisande atia ta mwana wa ndiwa anakari wenda ciarĩirwo unyamaragie Martin Wanyoike wakona gwitagwo wa igithunguri ugeithike muno arauga na hewe kuo sasana anie nenje kuma ciaro nduri waringo itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ muoi na ketho gũtaguo nderirwo kĩonokio-inĩ tũĩ itherũ nĩkĩ anie nenje atĩ wĩ muoi no nĩngwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie agagũtũnyitithania ngũnyua marathioni ona twakinya igũrũ akarĩyo meya makwa ĩkũria atĩrĩrĩ
mundu angeita no ndo waku mundu angeita no ndo waku wakinyi iguru niwe ukarihio meisha waku no muhaka urihio meisha waku akongiria uru ni mukinya iguru mwiru ni murehagia muno no tonya itwana twakwa nengugambu meto megwario embu tondo mawakeria maitu ni akurira yonaga ta umenaga tondo ndire baba gariganiro munyeni kirabu ne njore nyita hey nengugambu maitu igwe ari ori muru nani ne mundu ungitiganie niguo riri aigua wi mathare one atiriri umite kwa macia endo ketabetigue matemo ma thita turacokereria na githaa kia muico tuthie na mbere na Mwigarika live tera mundu gitwo Tony Ranini atongoragia Embu Lesi wana twacokereria githaa kia muico mbere no matemo oni ithe wa irimu. Good afternoon. Inoro FM. Inoro Miaraho. Thaa thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Aciari aria mena arutwo mathukuru-inĩ ma university na college nĩ matukanĩirwo thutha wa President William Ruto kuga aciari marĩ na wĩyathi wa kwaga kũrĩhĩra ciana ciao marĩhi ma bithi ya university kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aciari moigĩte President ndanaumũkania wega mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka marĩhi-inĩ macio rĩrĩa arutwo matanyĩtwo mathukuru-inĩ mweri-inĩ wa kenda. Na Josephat Njaja ũmwe wa arutwo arĩa matanyĩte kũingĩra university kuma kũrĩa Kĩamũtũgũ akoretwo akĩendia matumbĩ ma gũtherũkio nĩguo gũcokanĩrĩria mbeca cia bithi. Aroiga ndarĩ na mwĩhoko mũnene na mĩario ya President kuona ti rĩa mbere aneranĩra ũndũ na kwaga kũhingia. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Unajua, wakati rais wa tatu wa Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki alisema kutakuwa na free primary education, watu walimkejeli na wakasema hiyo haiwezekani. Ni mutongori wa bũrũri William Ruto kiumia gĩkĩ akiuga thirikari nĩ bangĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru kuona arutwo a university wa na college nĩ makorwo magĩthoma gĩtarĩ na marĩhi. Mimi nasema mbele yenu leo ya kwamba watoto wetu wa university na wale ambao wanaenda tertiary institution, going forward serikali ya Kenya itakuwa na funding model ya kuhakikisha hawa watoto wote wanapata pesa ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. No kuri ugu muruto mwe kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũtũgũ na ũrĩa na ngirĩndi ya C+ netĩtwo thĩinĩ wa university ya Karatina na kũrĩa atanyĩtwo gũgakorwo gũkinya tarĩki 17 mweri-inĩ wa kanana kwa ivinda rĩrĩa athiĩte na mbere na kwendia matumbĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kĩamũtũgũ. Gũkũ akiuga ndarĩ na ũhoti wa gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa university kũrũmĩrĩra mbeca iria etĩtio o bamwe nĩ indo irakorwo ikiendekana. Kandirarĩkirie KCSE last year 2025 na rĩu ngĩoka ngĩapply through CUPS course ĩrĩa ndendaga ya education arts nĩ nyendaga kwa mwarimũ wa English literature na by God's grace leta ĩrauma na ndatuĩka wa gwĩtwo Karatina University. Njagĩrĩirwo kũingĩra cukuru August 17th nĩguo leta ĩrauga na rĩu period ĩrĩa tuonayo nĩ matukũ matarĩ. No kũrĩ ũguo mũingĩ wĩtũrĩre rĩa Kĩamũtũgũ ũtongoretio nĩ Eliud Mũrĩithi, James Waweru bamwe na Njona Njũe na marĩa makoretwo makĩona mũrutwo ũyũ akĩendia matumbĩ na nguo cia thukuru ĩrĩa akoretwo agĩthomera. Nĩ maugĩte kwĩna bata mũrutwo ũyũ akorwo agĩteithio na njĩra nene na mbĩrĩrio nake nĩ mũtongoria wa bũrũri. Mose mwanake tũmagĩrĩ kũmũkinya barĩa angĩhota gũkinyĩra gĩthomo kĩa bũrũri nĩgetha athome tuoneka no ateithia bũrũri tondũ nĩ mwanake mũgĩ. Nĩ araugire atĩrĩrĩ, araugire mwanake athiĩ abĩtũka kũthi university gũtĩ mbeca akaribaga. Ni no mboya Ngai agĩe ũcio warendia matumbĩ nĩgetha agĩtige kwendia matumbĩ. So rĩu mwana ũyũ andũ a wendi mwega tukona mamwoe no atuĩke ũteithio thĩinĩ wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri athiĩte na mbere na kuga ciana ta ici no nginya ikorwo igĩthoma gũkũ Njanja agĩthiĩ na mbere na gwetha mbeca
iria kwa ivira litarakorwo ikionekana kurumirira kubeisha kwa ngarama ya muturire. Mimi si wazimu na mimi si mlevi na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Riboti Inoro FM kuma thiini wa itura ria kia Mutugu gicigo-ini kia Umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithi. Tuthie Kiambu kuria mutumia umwe ni akuite thutha wa kuringwo ni ngari itura-ini ria kwa DK kuria Gatundu ya Rugungu Kiambu. Ora makiria ugite ngari iyo irari thibidi-ini nene na gutamwerekera na kugutha mutumia ucio mariri aria marari mukira-ini wa barabara ni mutino urahanikire hwaini wa ira riri mutumia ucio ngiarahonokire na kuguthukio thibitari-ini kuria rathie na mbere kwa mukira urigiti na aria mareyonire mutino ucio moigite ngari iratwarithagio ni iritu marari ariu. Mwandiki witu Wero wa Mwangi ni aratariria. Ni mutino uria urahanikire mathaini ma hwaini itura-ini ria kwa DK Gatundu ya Rugungu kuria ngari muthemba wa Vitz iria irerikana irari thibidi-ini nene irateire mwerekera na kugutha atumia eri umwe agikua hau. Amaritwo njetago Steven Kang'ethe Mburu na ngiuka uguo ni hari uguo niguo atumia acio megukiraga bara nayo ngari ino igukite speed yoka imaguthite yahituka nao yoka kurugamira hani kindu mita 500 kuma haria maguthirwo nginya haria ngari yoka kurugamira ndoka ngerie kwaria na iretu acio matikwaririkaga na ndimoire video na niwe no iha wira wao ni kuga mbu makiuga mathondekerwo ngari aria mareyonire mutino uyu makiuga ngari iyo iraguthire muhinga wa kunyihia thibidi na gutumwerekera na gukora atumia acio mukira-ini wa bara mauma andu drunkard mauma andu arefi tondu na ngari ino haria irugamire ri ilikuwa na mizinga mpaka hapa ndani ya pombe. Aikari maugite ati uyu tiguo mutino wa mbere kuhanikira handu haha ni undu wa matereba guthie thibidi nene. Ona itura koretwo twita thuria itura kana aikaria haha kiruta mweri muthiri ni turaritie tukaiga thirikari no itwikire bump gine makwete by the way, so tunaomba serikali moke matwikirire bump no ni turekirite bump na itohoete ginya sifu au kurudha ndio tuweze eka bump kama tujaambiwa. Hii gari imefanya accident ni ukweli, watu walikuwa warevi na si vizuri. Agikira uhoro uyu mukonde chifu wa location ya Mang'u Thomas Ng'ethe agwitete aikari ni makoretwo makikira mihinga ya kunyihia thibidi ya tiri akiuga ati mutumia ucio ungi ari thibitari-ini ari handu horu. Mutumia mwereke kuhuruka ucio thina tengerio kuria thibitari ya Thika athia gathaitirwo andu ne akoretwo na accident nyingi muno tondu hakiritwo bump ni wananchi bump igathira cia tiri na nikio hakoretwo ngari gitengera na ihenya andu gacoka magakibuthwo uria marakira bara tondu hena gacobi center agetagwo DK. Ishesheni hakwina Inoro FM kuma kwa DK Gatundu ya Rugungu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Thita iraitukia ndagika mugwanja na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa mugwanja miaraho ino njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mio, dog. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in home, kaya gafa, kaya love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Njitagwo ndagitari Kinuthia wa Njenga kuma St Peter and Ann Medical Center Rwaka. Ihinda riri session ya Inoro ira celebrate miaka 23 ni ngatho kuri Ngai ona kuri chairman Dr. SK Macharia na vice chairman Mrs Macharia ni undu wa riciria ria session ino iria ikoretwo ho igithomithia andu aitu uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, uhoro wa githomo, uhoro wa urimi ona maundu mangi maingi. Ihoya riakwa ni session ino ya Inoro FM ithie na mbere gutherema, kuhotana ona gutungata muingi guku bururi-ini ona nja ya bururi. Happy 23rd birthday na kukorwo na nyingi cie mbere itu. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Aikari Gatero o ginya Gitero Gatarakwa ginya Mutarakwa
othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe, wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Igwenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruta wĩra kuma Jumatatu, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana na wa gatano na Jumamothi atuĩke noguo kwenderea? Rĩu ngita nĩ ikunyuo kĩndũ ta kĩu ũguo, nĩgetha tũingĩra gũkũ thĩiniĩ twĩitũrũre marĩa marĩ ngoro. Na ndũkahana tũrathaka na ithuĩ angoro nĩ ikinya nĩ tũkũmenya kĩagucio mũgeto tũkainamania nakĩo. Iroro tokoina gũtherũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekoinĩra yugono. Tũcoke tũima hau wĩitũrũri-inĩ witũ, ithuĩ na ndemano no tũhĩtũke nawe ta kũrahia. Ingĩte maitho mbarĩra mũceneneko wagakwehera icembe-inĩ yakutemwo. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ wa Mbũi wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Nĩ bindi tura celebrate miaka 23 kuma Inoro yambĩrĩirie. Ũyũ nĩ patron wa mashabiki ma Inoro Kenya na diaspora, Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara, HSC OGW. Tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Inoro, gũtuba Inoro, na tucokerie Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria Royal Media Services. Inoro rĩu tura celebrate miaka 23 nĩ thomithĩtie andũ aingĩ mũno biashara, demokrasia ya bũrũri, andũ makamenya haki ciao, bonjoria aini othe gũkũria. Koguo tũikorwo twĩ bau na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Inoro, na ithuothe bau Ngai atũteithie, ateithie Inoro na rĩthereme kwĩkĩra nĩ ithuĩ number 1 Kenya yothe Inoro, na mashabiki tũrũmie Inoro na Inoro bau nĩ bũtũrĩ na mũtikoma Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mũgĩ nĩ mũtare. Aikari a Gatero, o nginya Gĩtero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Mũkerenjo Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a nginya kĩharo-inĩ gĩa Shamata Ndaragwa Nyandarua, tũrahumbũra gũkũ na iharo ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra nĩ wamenya ũrĩa athaki maregarĩka mathako-inĩ ngũrani. Kenya ya women ili qualify kutokana na African Championship ambao tulikuwa nayo hapa Nairobi. The idea is to reach the level of these major marathons like London, New York, Boston and Chicago and the others. Na toguo tu tũkoimagara nginya nja wa bũrũri tũgakumenyithia ũrĩa ligi cia Rũraya iregarĩka. What a moment this is! Arsenal, the Premier League champions! Stand up for the champions, for the champions. Nyitanagĩra na niĩ mũgũre wa Karuiro the Super Lady. Na niĩ Generali Shohi wa Ithe Fethi. Tabarĩra-inĩ ya kwanduka oro Jumamothi. Kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ. To be the best.
niwekete magegania ndigihota gutariria ndukanjethe haria urathigite irai muheani mutugani. Niĩ njĩtagwo Sami Irongo, nĩ ngwenda kũruta ngatho ciakwa cia mwanya. Ndaigua nĩ wega njuge nĩ thengio hĩndĩ ĩno Inooro ĩrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa yahingũrirwo, nĩ tondũ wa ũrĩa manderire kĩheo gĩakwa gĩkĩ nini makĩndera. Niĩ njugaga Inooro nĩ ta my mom, nĩ tondũ nĩyo ĩnderete nginya ngakinya hau ndĩ. Njoe mweke ũyũ njĩre Inooro makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra mĩaka 23. Na inyuĩ athikĩrĩria a Inooro FM mũrathimwo nĩ Ngai na ndamwendithĩria wega kũrĩa guothe mũrĩ. Thank you. Muciĩ wa Tuginotana. Nganja nĩ cieherete rĩu atĩ gũkũ nĩkuo muciĩ wa Tuginotana, nĩ tondũ gwathĩgĩrĩria gũkũnengereria ũtana we ndũhotaga kwĩtiria. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũtana ũhutainie na gĩthomo kĩa mĩikarĩre kĩa ũthii wa na mbere, gĩũtongoria, gĩũteti, ona to ũguo wika, gĩthomo kĩnene makĩria kĩhutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ũndũire guo ndũkĩrĩ mũtheri, ũrĩmi, ona ningĩ twathĩgĩrĩria gũkũhe ndeto cia biacara, tũgatuĩka atĩ tũgũkũnengereria hatarĩ gũgũthimĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Tũgathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 23 yo memerekia wa ceceni hakuhĩ nawe. Mĩaka 23 rĩu ũguo tũkũmĩtangatha na tũmĩkenerere. Hihi mĩaka ĩngĩ 23 ĩgũka, gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ arĩa marĩ kuo mũthĩ matigakorwo kuo na kĩaitũ, twana tuitũ, tũirĩtu, tũmwana nĩo magakorwo magĩmemerekia gũkũ kwa Inooro. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩrĩra ona makĩria magũkore gwĩ kũndũ kwega gwa gũikarĩka, na ningĩ kũndũ gũkũhiũha, kũmakenia na kũmaiga kũringana na ikĩro iria ciagĩrĩire. Atĩ Rĩtoni, nderwo ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Waweru akoragwo harĩa Limuru. Makoragwo na nduka ĩtagwo Umoja Serious Limuru. Njĩra ngũgeithie mũno, nĩ wamũgeithia. Ndageithĩka. Arauga ũgeithĩke mathaa maya ma mĩaraho, rĩu nĩ tũcenjirie mahinda, rĩu nĩ mĩaraho. Arauga ngũgeithie mũno. Agacoka akongerera koiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ũgũtuĩkania kũrĩa Limuru rĩ, ndĩngĩ ndĩragũtanyĩte kũndũ ngĩkũhũrĩra ũkĩnjĩra ndiroka, ndiamenyire kũrĩa warĩ wĩinaga kũu ikendi. Okay, thaa ici ndirĩ handũ. O ta ikeno ndĩraina kũndũ. Thaa ici ndirĩ handũ. So mũndũ agĩkorwo na vacant uko area they are available one who area ĩtagwo freelance. Yes. Maũndũ-inĩ megiĩ ũtangathi-rĩ, kũrĩ atangathi matakoragwo makĩruta mawĩra station-inĩ, koguo metagwo freelance journalists. Yes. Atĩ mekuo nĩ matanyĩte kana no mareka tũmaũndũ twao. Uko sawa? Uko sawa. Rĩu rĩ, twĩna ndagĩka 17 thutha wa thaa thita. Nĩ wega twambe tũcoke okuo rĩngĩ. Ayo lilo oh mama, hasila za nini we baba, hasila za nini we baba, wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba, yule sio wako nami sio wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe, nasema sina makosa we, wataka kuniua bure, sina makosa we baba, sina makosa, wataka kuniua bure, sina makosa we baba. Hasila za nini we baba, wataka kuniua bure baba, wewe una wako nyumbani na mimi nina wangu nyumbani, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe,
chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we Bwana, sina makosa we Bwana, sina makosa we Bwana. Kinyanga sombere-inĩ kathakame, nayo ngoro yakwa ngaigua ta yomithio na thitima. Ngaigua ruota rwa kinyanga sombere-inĩ ta thakame, nayo ngoro yakwa ngaigua ta yomithio na thitima. Ndiragũcokeria burano ndacoketie ũrĩa ndĩroria, ndatumũra kanyua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Ndiragũcokeria burano ndacoketie ũrĩa ndĩroria, ndatumũra kanyua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Nĩũĩ gũkũ nĩ patĩ-inĩ na ningĩ tũkire nawe, ũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ toima na mũhiki. Nĩũĩ gũkũ nĩ patĩ-inĩ na ningĩ tũkire nawe, ũtingĩhoteka nyinũka ta mũndũ toima na mũhiki. Ndagũcokeria burano ndacoketie ũrĩa ndĩroria, ndatumũra kanyua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Ndagũcokeria burano ndacoketie ũrĩa ndĩroria, ndatumũra kanyua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Ũngĩmĩnengera nyama ndĩcokaga gũtunyĩka, ndatumũra kanyua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Ũyũ ũngĩmĩnengera nyama ndĩcokaga gũtunyĩka, ndatumũra kanyua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Patĩ-inĩ na ningĩ tũkire nawe, ũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ toima na mũhiki. Nĩũĩ gũkũ nĩ patĩ-inĩ na ningĩ tũkire nawe, ũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ toima na mũhiki. Bwana ũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ gũgĩũkĩte kĩũmbe. Mwathani umanda kuoera no kĩringa thenge, ndũkaigĩrĩrwo mũko nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha ũraugia mwaka nongĩ. Wanjĩrire wathiĩ kona ciari, ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka, na tũkĩgũra mĩgate na cukari, mũrata ũkĩmenyaga gũcenjia ruti. Tũnyoni-inĩ tũingĩ twa kũneroro, mbetũro mwanyuire mũtitũ wa ndei. Warĩ thutha thĩ nĩrĩbutio wetũ atatũ nani ndereba wana. Ekuma mũthĩ mwendwa nĩ ndarega, waria nongĩ rĩrĩa tũrĩ nawe.
ona koro ni wandwira cianyu nindarega na ndikwenda ciuria nindarega muosani ukajurie Unaikuwa ni kazi ni yako. Bana. Unjena ngosio ni kazi ni yaku na ni osio ni atoro rumande tondo ira waruta igotini barathesa nanga ni undu waku we ninia watuire kirimo kia wendo ando ayanyu makinyite umiru tondo auria asemania nake ni wa tata noyo ni wa mama why ngide nekyo woya rutha autware enema cia wendo kare aire wokoiga nä kä rå mi ndarega ona thenema icio indi na kä bao indi na kä bao indi na kä bao mamai goita maithori nä kä rä ra nyone irogä na nä å ä å rä a twanane thä na ina ciana citå ina waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathå kå me ningä abija tikondo kå nene no gå kå Afrika humu tu Leo hau precious hapo sana tondu ni ndathie uthoni uyu mwene mwendo areke ngutare menyerera ndukana tuaritwa mwendo ni andu a gicagi ungiaga cumbi no ri itari cumbi ona ndiri ndaigua kuite ningi abija tikondo konene no guku Afrika no guku hapa pale hapa tu tondu ni ndathie uthoni uyu mwene mwendo areke ngutare menyerera ndukana tuaritwa mwendo ni andu a gicagi ngiaga cumbi no ri itari cumbi ona ndiri ndaigua kuite ningi abija tikondo konene no guku Afrika tutithamite turi o guku bwana ona tiri ungituika sukari ona tiri ungituika sukari ona ta konyoko ana tamaitue tondage gociara na jarire angina na nirekia kigugoete angina na nirekia kigugoete yende ngotine rie nyama ekia makorongo nyorire ngwase kena gatoke
witu ni kwenda kwa Ngai. Yara yake ndo itangikowe uinanga mai mapwana kana kere itange onera nosiugosia mawendo nduriguoya nosiugosia mawendo nduriguoya wanjirire ni wagea nanda na ningemenya ndire kiondo ngianyoka kwe mami witu ngimwira wanjiarire nitwendie ng'ombe ni tondu ningurehero irirathi ni tondu ningurehero irirathi wiguaga atia mbui wiguaga atia mbui ugitwarana nake mwamenya ati ni mwandu nyirekana mwamenya ati ni mwandu nyire tasha nguno itonge mera choma nagaso gagethie sare tandu ndakorora ndonaga wambui watigetie tathiko sibiri wambui watigetie tathiko sibiri wiguaga atia wambui wiguaga atia wambui ugitarana nake mwamenya ati ni mwandu nyirekana mwamenya ati ni mwandu nyire tasha wiguaga atia popo kiriro ngigora na pena tauro onanga poti na munyonyi ngiandika maende aitu usere ngithino kanyonia kisanga wambui ngithino kanyonia kisanga wiguaga atia wambui wiguaga atia wambui mugitarana nake mwamenya ati ni mwandu nyirekana mwamenya ati ni mwandu nyire tasha iria ndaiguire ni watwarwo thibitari ngioya tegithi ndakinya ndakorire ndeto thirithi nugirirwo ni mwanake ungi na penge anakuthi vitari wambui na mane mwandeithirie mbao wambui na mane mwandeithirie mbao kana gathire uguo ati nabe aheanire kuthi vitari uri mwana ndarakagwo na nabe ego akuite kinya kapoti akuite ori atiriri akuapatia mwana wa guciarwo nakuwe nabe aguciarwo ukimukwira poti atia na ngiri ithango wina rio poti na munyonyi poti training iri ikiraga mwana ena mwaka na kindu yumaga mwambia gupoti training wega egite tigwa kaulu ka muthenya ukumbera mbere ri nie ona nie hindi mwe sister yakwa agia kana gake ka mbere ri ndathire gukarora na ngigakuira mani kanya gacika nona gacika mani gathukire kana gatari gakahutia ndio nyatu indo turia twenda kana ga guciarwo gacika gonu mimi mwenyewe hala ikeine ndakuria ungirĩrĩrie tondu ndiamenyete kana nĩ mũrata waku ikairĩtu ndeyoneire gatarĩ na mwene na ngĩtua cira no nginya ndĩgathũkie rangi rĩrĩa warĩ rũraya thikĩrĩria ngwĩre ndathi
nyandarwa kurora mugunda ndakinya Naivasha ngiona kairitu thithinji ngiroga mangikoria urima kuna thieko kairitu ngakenjera kwao nĩ Nyĩrĩ na karathie thukuru ĩrĩ Kĩnang'o na mbeca iria koima nacio ciorĩra mbathi-inĩ macũngĩrĩro twathire nginya Naikuru tiga kũiyũa kĩongo ngĩkũwera twakinya Naikuru nĩndakũĩtĩirie tũgĩthiĩ iria-inĩ gũthambĩra na mbũti tũgĩthiĩ Rongonoti kũhũrwo mbica tũgĩthiĩ disco tũgĩthiĩ thenema tũkĩrĩa gĩthũngũ tũgĩikũrũkia na kisi twendanĩte biũ ndikeinyoera tondũ ndioĩ nĩ wewe rũcinĩ kĩroko itethambĩte maitho ngĩona thuri atatũ arika na guka matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa narua na mĩtũkĩ nĩakwenda rũracio ngĩkira ngĩthikĩra ngĩaga ndũi ngĩmera ndaririkana mwenda komete Kenyatta andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracio ngĩmenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ ngĩthiĩ kwĩ baba mũnini ngĩmwĩra rũcio nyonekane kĩndũ ngĩnjikĩrĩria tondũ nĩwe twatigĩirwo nĩ baba mũciari atĩ twona thĩna tũthiage gwake ndarĩkia kumĩrwo gwanjĩrire ndekwenda hena ciana igĩrĩ atarĩire bithi ingĩirigitha thira kerĩ na mũhiki na gũtirĩ kĩndũ atwarire aciari ake ũi baba nĩ wandeire na nũĩ wega wĩ baba mũnini wandekererio niĩ ndĩo nĩ thĩna tondũ wa baba witũ we nĩakuire na wĩ gĩtonga kĩnene gĩa itũra waga kũndeithia na ngateithia njiarwa waga kũndeithia no ngateithia njiarwa we ũngĩkoima Nairobi ũthiĩ Thĩka ndũkanatonye taũni ya Ruiru ona ngari yaku ĩngĩgathira maguta ndũna nĩ kaba ũrare ngari-inĩ airĩtu a Ruiru ngwĩre ti kindogo wenda kũmenya thiĩ ũrie ranini wenda kũmenya thiĩ ũrie ranini Vale, vale. Ruiru nĩ mwaki Ruiru nĩ kũhiũ ona ũthiĩ kũu ũrĩo nĩ vampire no age kũrĩo kuona thĩna na hiki ũrĩo nĩ vampire bana Ruiru rĩu kũretwo rĩrĩ Vampire Diaries bana niĩ nyinagĩra kĩratũ Anjeri niĩ na ngainĩra we wa maingĩ nĩo mangorire Ruiru ngĩrĩa thĩna makĩnjĩra ranini reke tũinũke makĩnjĩra we toni reke tũinũke airũ atũ Ruiru ngwĩre ti kindogo marĩaga njĩthĩ mwaki ũgĩgakio marĩaga njĩthĩ mwaki ũgĩgakio
One ngiraga ngakiruru mukone aronda uriro yasiari yakuani Yukete twanane ngigiro munene ngiro tamusi kana tamurogi wendo rithina Iriaga nambugi ona kurio goti no twendanire Iriaga nambugi ona kurio goti no twendanire Ndarutiro kyangaine kyanguku areneni ndakaga ngeira nirambuye ngiro wakire na yenya wagikora nini ugikimbiria niukirira kimera nayo matiga kuragire kindu waku kimera nayo matiga kuragire kindu waku Kwamburi ndiuneka nyonju yuneka goira tega ya igongona Kiwatene anio kondurera bata Kiwatene anio kondigera siana gathina rome Ndamenya kuri uragia ngona wake moke marime Ndamenya kuri uragia ngona wake moke marime Ningukuria keuria nawe sitio njokerie ndo ndikwenda kuwa naye na nduturere akarimu niuwinie ningwendete ndukanjige na ciagago ndukanjagagie ta mai mairuto-ini mwendwa wakwa Ithaburia kuria wendo Niagotara na kuruta Mweno rikuta njira Igekarange na makwa Akoro ninde ithabu-ini Niakuruta nyumburira Niaure gataru muikoi Ugethi ndigana ru Wakwa wanjiraga Otuiro ya gangai Wakonidhanie nani Kaya kiweyo eraku Waigaga inge gwetekera Wendorende ukendonge Iungo na wendo wituwe Munjuwe mwendo wakwa Aratakuma kweraga Munyendio tigane nanie Ingetikanie muthuri Rutaga wira wa kuina Nienda kweringereirie Niera nini ndiakowe Owe okire kunjetha No akiwende omuini Nare omuini Kinyenda maya Nageithio muno Nageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũirũre wa Komothai
murata wakwa muno ekå gwätagwo rumuruti ekå rumuruti aroiga atiriri rå rwätagwo email ya kacarini å ngä må hutä ria ngoro yake nä wamä arä ria agäithio nä må ndå å ngä wätagwo mweshimua Simon Wanango anjä ra kå geithia må no må no må no må no må no må no akoragwo kå rä a gwätagwo Lakeview Ward ya Naivasha. Yes bana. Minde mumaku atakoro gajama miaka etangua ruma irumi nduru niriri tangi weta akinjita thata te amundurume emanda taikara de usokie ngoro ndundu one thina twana ria twinawe kaũwainĩ tũgethaga kaũa mwendwa mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ mbere ya gacarini. Jeff ogeithike muno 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 rauga andu akimende mageithio muno mundu gwitwo Njoroge wa Njuguna ndakugeithia muno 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 rauga kuria gwitagwo githithirire kuhoroma mundu gwitwo Ngigĩ wakwa John Martin ogeithike muno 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 ona mundu gwitwo Mbui Fei unasema uko sawa sawa na mundu gwitwo Mwangi wa Nyama ona nginyagia njamba ngitagwo Papaya Pashi rauga good afternoon sawa imwendo wangikuikia rimwe ture matu igutwara Kenyatta mundu gatumo matu angiandika mwarimu mundu aguthomithagia tondu ari kariko iria cia kaũwainĩ imwendo wangikuikia rimwe ture matu igutwara Kenyatta mundu gatumo matu angiandika Njuguna mundu aguthomithagia tondu ari kariko iria cia kaũwainĩ imwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩnawe kaũwainĩ tũgethaga kaũa mwendo mbura ĩkiura ona tũriganĩirwo nĩ mbere ya gacarini. Nĩguo atũrĩtwo nginya matũ bana agatũrwo matũ icio rĩ rĩu mũndũ atarũragwo irima inene ũguo gũtũgwo gacuha rĩu nginya haha thĩ wekĩragwo kĩ ekĩragwo rĩrĩ mũndũ ona nĩ ekĩraga kamũtĩ gatu ti kamũtĩ tika nĩkĩ gĩthukĩ gĩthukĩ kenya gũkĩrĩra rwarĩ ageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Wangari wa Thuku akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Saudi amesema nikusalimie sana na andũ arĩa othe marethera indo nja wa bũrũri mageithĩke sana akĩrĩkuo andũ ageithie nĩ mũndenge mũrata wakwa mũno wĩtagwo Wanjirũ wa Karũri akoragwo kũndũ gwĩtagwo Denmark bana auga nikusalimie bana ageithie nĩ mũndenge wĩtagwo Rabei Farida bana Rabei Farida ajira ngogeithia mũno akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Thika Residency bana theka gĩakwa kĩa mũico kĩarĩ kĩa magegania njĩra mũrata kwa kana nĩ tũgatũrania kĩũria gĩakwa kĩa mũico kĩarĩ kĩa magegania njĩra mũrata kwa kana nĩ tũgatũrania mwendwa wakwa mama Kamũcibo ũrĩa nĩ tũkonana mwaka ũngĩ ndigoro agakonana thĩ no tũkonana igũrũ gwatandĩra roto kĩnjĩta maindia ngona Nairobi yothe karĩ moko-inĩ makwa waindeire ngĩota mwĩna iki mũnene mũgaikania mumanie ndigwo nĩ kĩũria mwendwa wakwa mama Kamũcibo ũrĩa nĩ tũkonana mwaka ũngĩ ndigoro agakonana thĩ no tũkonana igũrũ
Ndengirota mweno ikimonene mugaikania njumani ndigo ndikiuria mwendwa wakwa mama kamuzibu uria nitokona na mwaka ungi igoro agakona na thina no tukona na iguru Ndina ndinge utia njeriye nginya totoke musie mwendo ndukuma warakara ndina gicoka kwa nyumba ndiye maranonete no ninjui oya mwana na tauro nituthie ningokuere ithandũkũ na kĩondo igakuga njuge sori ndukathie kugĩra mbere switi Kondo nere garuro Marire awadigire nguo isitire cia uronyeri ingesito inakena esire ninde yoye mwendiro tha mothendo igano ngukanjeri igakomene ukumisi oya mwana na tauro nituthie ningokuere ithandũkũ na kĩondo igakuga njuge sori nikothie kugĩra mbere switi ĩkũrũndwo ndĩre garuoro oya mwana na tauro nituthie ningokuere ithandũkũ na kĩondo igakuga njuge sori ningothie kugĩra mbere switi ĩkũrũndũ nere garoro Ravina mwenda wakwa nyumbũrĩra nĩgĩkĩ kĩgiragia mbĩmbi ũike na gĩthomo wĩnakĩo gĩa kũigana na rũraya nĩũthiĩte nogacoka ĩyaiĩ na rũraya nĩũthiĩte nogacoka wena munyaka tia staravina usenjanagia rometa rumi romoyo karo moyo staravina dore ndonge ana na mokingo eyaye dore ndonge ana na mokingo nakona naringone na staravina ndaririkana kuna pembeni ndoge ndaririkana kuna pembeni ndoge weigua ingira ngui yogatheka eyaye weigua ingira hiti yogatheka amanyite aina hahiti aina hahiti ndaririkana mohoro mohoro-inĩ maitũ mohoro-inĩ kĩhiti maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Gachagua nĩaitĩkĩte gũkũmithia mĩario ĩtarĩ njĩra ya Minister Aden Duale amwaho wa Linda Mwananchi kuomokera President Ruto gĩũteti gwake mũciĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Anaciarĩra mena arutwo mathukuru-inĩ ma university na college nĩmatukanĩtio nĩ mĩario ya President Ruto ĩgiĩ marĩhi ma bithi ũkaici macio na mangĩ maingĩ mekuo. Amothe tũgũthikĩrĩria Inoro mĩaraho thaa 7 gũkũ nĩ ceceni yakuĩ nawe. Hello.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rĩu tena ndagĩka 6 itigaire mbere ya thaa 7 cia mĩaraho. Atĩrĩrĩ Tony, ona twatua gũtirĩ harĩ githĩ ndũgũtũnengera namba cia thimũ? Akĩrĩguo hapo ni sawa, hapo ni choja. Tuambe tucoke okuo rĩngĩ. Okuo rĩngĩ hii inaitwa kumalizia. Sawa. Awe sawa. Gĩcagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩte gũcera nawe gwitũ Kijiji, twakwamũkĩrire tũkũkĩitha na ndũgekoeri, twakwamũkĩrire tũkũkĩitha na ndũgekoeri. Wathire gwĩka ũru kwĩya indo cia Karũnde, mĩrengeti yothe na rendio na nguvo na kĩnanda, na iratũ na macuka ciothe Karũnde ndatũragia kĩndũ, na iratũ na macuka ciothe Karũnde ndatũragia kĩndũ. Nĩ maĩte maku kĩomboyo ngũtuĩte mũrata, na ngĩtwarwo borthi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona, na watũraga wĩirĩte kĩomboyo nĩ ndagĩkũnyita, na watũraga wĩirĩte kĩomboyo nĩ ndagĩkũnyita. Endo itu no kĩronekana maitho ngoro yakwa yorerete otaguoya kang'ono, nĩũwete kĩndũ kĩega thayũ wa ngoro ĩno yakwa ndĩkĩte barothi yaku ngwaragĩrĩrie mũnyendi. Moko mothe nĩ igũrũ ndamwĩta mwĩkĩre ũira, ũyũ nĩ watuĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ, ronda thiĩ ndingĩona na gomanĩtia karĩkia ndirĩ ndona mwega tawe. Gĩkeno gĩaku nĩ kĩega maica nĩ makwa wĩ mwega, Ngai nĩandirikanĩte akahe kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũciarĩte wĩ wakwa na nĩ ndombĩtwo ndĩ waku, Ngai akĩona kĩagĩta gĩtũnithania na maitho. Moko mothe na igũrũ ndamwĩta mwĩkĩre ũira, ũyũ nĩ watuĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ, ronda thiĩ ndingĩona na gomanĩtia karĩkia ndirĩ ndona mwega tawe. Kwĩ ũndũ maketia ĩno thĩ tũtũraga ĩiyũrĩte ũmbani, kwĩna thĩni ciũmbani, kwĩna itonga
itonga siombani na kwena unjie siombani kwena thini siombani kwena itonga siombani na kwena unjie siombani siombani imenyane Oria. Rwetagwo atia? Rwetagwo siombani imenyane. Siombani imenyane. Riu ni rwaku. Ni rwakwa. Ithe ruti rwaku. Eh. Kwina thini siombani, kwina itonga siombani, kwina hujia siombani. Siombani cimenyane. Na Wambui ni aingira. Ni tondu wa gucina. Okira. Na tikiombani. Exactly. Wendaga okumenya nĩ cigana ciĩ gũkũ. No kiria gĩkona-inĩ. No kiombani. Karibu sana. Tuko sawa? Karibu sana. Asante. It's good to see you. Same here. Tuchome sasa. Kabisa. Mpaka maithaa. Tiri ũndũ ũngĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui nĩwe tũgũcina nake kwambĩrĩria rĩu nginya mathaa ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mbere no mũndũ ũgwĩtwo Tony Ranini wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Embu atĩrĩrĩ nĩ wega ũtũnengere namba ya thimũ nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũrĩa tũngĩrũmĩrĩra thutha ũyũ. Akĩrĩgua. Isi sawa? Very good. Yakwa nĩ 07 06 645 323 0706 645 323. Hapo sawa? Hapo chojo. Ona umira ugeithanie. Ugeithirie nyina wa Muso. Nĩkũmũgeithia. Ugeithie Muso. Na ugeithie andũ akũrĩa gwĩtagwo Embu, Manyata. Sini sawa sawa. Njĩre Muso no ũrandũma kĩndũ. Njĩre Muso nĩ ndagũikĩria, wĩre Muso nĩ ndagũikĩria kanyamũ angĩkĩrũmarũma. Aikare mũndũ mũrore. Sawa. Thank you very much. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Tony Ranini. Na rĩu thaa mũgwanja nĩ rĩkĩtie kwĩhanda. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Mũgĩe na weekend njega. Bye bye. Inoro Miaraho Ikachagua gukomithia mĩario mĩbuthu na mĩnungu ya Minister Aden Duale imwaho wari na mwananchi kumamorera President Ruto kĩgũtetija gwake mũciĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na aciari arĩa mena arutwo mathukuru-inĩ ma university na college gũtukanio nĩ mĩario ya President Ruto ĩgiĩ marĩhi ma bithi. Si mafizi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafizi? Tumekubali sisi ni mafizi. Nai hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafizi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Hapa wananidanganya ati kuna kura ya Kasongo. Nataka mseme wasikie hiyo. Harambe. Na unakuta mtoto bado yuko, mtoto ameumia, amepata depression, tufanye nini? Halafu watu wanaenda kusema huko ati iko ni viongozi. Viongozi ya kitu gani hizo? Hiyo vitu ovyo. Mose mwanake to magere kumukinya bare ngipata gukinyira kithomo kia bure ni getha thome toneka no ateithia bururi to ni mwanake mugi. Beũ njĩthĩ aingĩ arĩa makoragwo makiuma universities nĩ makoragwo magikorwo matekuona mawĩra. Na warora leadership ĩrĩa ĩkuo, apart from giving tokens, matikoragwo magisolve unemployment. Thaa mũgwanja cia mĩaraho gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kaunti namba 14 ĩno nĩ kaunti ya Embu. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithĩtie mĩario mĩnungu na mĩbuthu ya Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale. Akĩaria kaunti-inĩ ya Embu, Gachagua oigĩte Duale atũmĩtwo nĩ President William Ruto nĩguo anyararithie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Gachagua amwe na ũguo nĩ amũranĩtie mĩario ya Duale na rũrĩrĩ rwa Cumarĩ, akiuga Gĩkũyũ na Cumarĩ nĩ athiriti anene a kĩbiacara. Orĩtie mũingĩ wa Gĩkũyũ thiĩ na mbere kũrĩmĩra ndũgũ yao na rũrĩrĩ rwa Cumarĩ na ndũgetĩkĩre kũmenithio nĩ President. Ũkĩrũgwo Gachagua nĩ orĩtie mũingĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa ũrahananithio na hiti gũgatambũra thirikari ĩno na njĩra ya kũmaikia nja kũhĩtũkĩra kura ciao. Hao wa Somali wako na biashara kila pahali. Hapa Gurubani, hapo Karatina,
Murang'a, Nyanyuki, Nakuru, kwa sababu wa Somali ni wafanyabiashara na tunapendana na tunaketi pamoja. Na mimi nikuambie Kasongo, wewe umetuma Duale kutukana sisi, ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi. Na hii hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩagithĩtie kĩene mĩario ya mĩnĩsta ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba ya kũmũcukĩra mahĩtia ma kũmũrũmbũra gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa mũngĩkĩ. Gachagua oigĩte Murkomen no akoretwo agĩthugunda mĩhũni ĩrĩa ĩkoretwo agĩtharĩkĩra mĩcemanio ya mwaho wa mũng'ethanĩro. Oho oigĩte mbeũ njĩthĩ ya kĩrĩma no megũthiĩ na mbere kũrangĩra rũrĩrĩ na matirĩ hĩndĩ mekũhe mweke ikundi cia mĩhũni kwagagia thayũ wa mũingĩ. Huyu kijana ya Ruto anaitwa Murkomen. Jana anaita ati vijana yetu mungeki, kwa sababu tumesema hakuna siku tutakubalia mtu kufuruka mkutano yetu. Hakuna siku tutakubalia goons kuja hapa mlimani kusubua watu. Tumesema vijana wetu watalinda mikutano yetu, watalinda makanisa yetu, watalinda viongozi wao, watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali. Pale Olokalao tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga, wakapiga wahuni, wakawatorosha. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Rigiji upeleke kwa sel. Wewe kwa mwaka moja unatisha Rigiji. Utatuona, tutashika wewe. Bona unangoja nini? Na guo mwaho wa Linda Mwananchi ũrĩa ũtongoragio nĩ seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Watenya Sifuna werekeirie ũteti wa guo kaunti-inĩ cia Uasin Gishu na Trans Nzoia na akĩarĩria mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Soi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Sifuna eranĩire kũmomora ũtongoria wa thirikari ya gatano na gũtigĩrĩra ndũgathurwo mwaka ũkĩte. Orotete mawaganu maingĩ marĩa makuruhanĩtio na thirikari ĩno ma ũnyitani mĩgwate na kũgathĩka magoti maingĩ marĩa mathiĩte na mbere kwatĩka mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Nataka mseme wasikie Soi oye. Harambee. Unasemaje Soi? Hata nyinyi ni kina nani? Hata nyinyi ni kina nani? Inoro shesheni hakuhe nawe. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 67 kĩa Kenya nĩyo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũrigiti wa thirikari na kandi ya SHA. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale no aheanĩte ũhoro ũcio agĩtũgĩria mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũnyihĩria Akenya mũrigo wa ngarama ya ũgima wa mwĩrĩ. Duale aheana ũhoro ũyũ arĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa President William Ruto egũcemanĩtie na maobitha a ũgima wa mwĩrĩ a matũũra-inĩ marahinga ngiri 8 kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. CHPs hoye! Kanairo hoye! Gĩikaro-inĩ na maabitha ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ kana nĩo CHPs a gũkũ kaunti ya Nairobi. Ebu nione mbwekse. Gĩikaro kĩrĩa gĩthaganĩirio thingira-inĩ wa iregi gĩgĩtongorio nĩ President William Ruto ahũthĩrĩte kanya kau kũhũrĩra ndebe marĩa thirikari yake ikinyanĩirie harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu mlio hapa na niwaulize ndugu zangu wa Kenya. NHIF ilikuwa inalipa bilioni 5.6 kwa miezi mitatu. Leo SHA inalipa shilingi bilioni 12 kila mwezi. I mean, honestly, good people, we must be honest with ourselves. We must speak the truth. We must leave politics aside
Our nation is changing. Health is changing. Ni arahite utungata wa kandi ya urigitani ya SHA akiuga ni thengetie muthutukanio na uguo Akenya ikiro ciothe makoretwo makiamukira motungata hatari muthutukanio. Mimi nilisimama mbele ya Wakenya na nikawaambia Wakenya ya kwamba mkinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu, mimi nitabadilisha mambo ya afya. Leo imebadilika, haijabadilika? Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale na ũrĩa ũhithũrĩtie gũkinyĩria rĩu Akenya gĩcunjĩ kĩa 67 nĩ mandĩkithĩtio rungu rwa mũbango ũyũ wa SHA. Your Excellency, today we are 32 million, translating to 67% of our citizens are covered under the Social Health Authority. Ruto agĩtũgĩria itemi rĩa maabitha ya ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ nĩo CHPs haha akĩanĩrĩra thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia matũra nĩ igũkinyanĩria kũrũgamĩrĩra insurance ya maabitha aya rungu rwa kandi ya SHA. I announce that the government of Kenya, working with our counties, will make sure that every community health promoter has SHA as a coverage. Each and every one of you. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thingira wa Iregi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩ aciari arĩa mena arutwo mathukuru-inĩ ma university na college nĩ matukanĩirwo thutha wa President William Ruto kuga aciari marĩ na wĩyathi wa kwaga kũrĩhĩra ciana ciao marĩhi macio ma bithi. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga aciari moigĩte President ndanaumũkania wega mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka marĩhi-inĩ macio rĩrĩa arutwo matanyĩtwo mathukuru-inĩ mweri-inĩ wa kenda. Na Josephat Njanja, ũmwe wa arutwo arĩa matanyĩte kũingĩra university kuma kũrĩa Kĩamũtũgũ, akoretwo akĩendia matumbĩ ma gũtherũkio nĩguo gũcokanĩrĩria mbeca cia bithi. Aroiga ndarĩ na mwĩhoko mũnene na mĩario ya President kuona tiria mbere aneranĩra ũndũ na akaga kũhingia. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Unajua, wakati rais wa 3 wa Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki alisema kutakuwa na free primary education, watu walimkejeli na wakasema hiyo haiwezekani. Ni mũtongoria wa bũrũri William Ruto kiumia gĩkĩ akiuga thirikari nĩ bangĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru kuona arutwo a university wa na college nĩ makorwo magĩthoma gĩtarĩ na marĩhi. Mimi nasema mbele yenu leo ya kwamba watoto wetu wa university na wale ambao wanaenda tertiary institution, going forward, serikali ya Kenya itakuwa na funding model ya kuhakikisha hawa watoto wote wanapata pesa ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. No kuri ugo muruto umwe kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũtũgũ na ũrĩa na ngirĩndi ya C+ netĩtwo thĩinĩ wa university ya Karatina na kũrĩa atanyĩtwo gũgakorwo gũkinya tarĩki 17 mweri-inĩ wa kanana kwa ivinda rĩrĩa athiĩte na mbere na kwendia matumbĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kĩamũtũgũ. Gũkũ akiuga ndarĩ na ũhoti wa gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa university kũrũmĩrĩra mbeca iria etĩtio o vamwe nĩ indo irakorwo ikiendekana. Kandirarĩkirie KCSE last year 2025 na rĩu ngĩũka ngĩ-apply through KUPS course ĩrĩa ndendaga ya education arts. Nĩ nyendaga kwa mwarimũ wa English literature na by God's grace leta ĩrauma na ndatuĩka wa gwĩtwo Karatina University. Njagĩrĩirwo kũingĩra cukuru August 17th nĩguo leta ĩrauga na rĩu period ĩrĩa tuonayo nĩ matukũ matarĩ. No kũrĩ ũguo mũingĩ wa itũra rĩa Kĩamũtũgũ ũtongoretio nĩ Eliud Mũrĩithi, James Waweru vamwe na John Njũe na marĩa makoretwo makĩona mũrutwo ũyũ akĩendia matumbĩ na nguo cia thukuru ĩrĩa akoretwo agĩthomera. Nĩ maugĩte kwĩna bata mũrutwo ũyũ akorwo agĩteithio na njĩra nene na mbĩrĩrio nake nĩ mũtongoria wa bũrũri. Mose mwanake tũmagĩrĩ kũmũkinya barĩa angĩhota gũkinyĩra gĩthomo kĩa bũrũri nĩgetha athome tondũ no ateithie bũrũri tondũ nĩ mwanake mũgĩ. Nĩ araugire atĩrĩrĩ, araugire mwanake athiĩ abĩtũka kũthi university gũtĩ mbeca akaribaga. Ni no mboya Ngai agie ũcio arendia matumbĩ nĩgetha agĩtige kwendia matumbĩ. So rĩu mwana ũyũ andũ a wendi mwega tukona mamwoe no atuĩke ũteithio thĩinĩ wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri athiĩte na mbere na kuga ciana ta ici no nginya ikorwo igĩthoma gũkũ Njanja agĩthiĩ na mbere na gwetha mbeca iria kwa ivinda rĩtarakorwo ikĩonekana
kurumirira kubeisha kwa ngarama ya muturire. Mimi si wazimu na mimi si mlevi na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Riboti Inoro FM kuma thiini wa itura ria kia Mutugu gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie Laikipia kuria uhuthiri wa mihuni guthararia thayo wa muingi thiete na mbere kwihiriria riri twerekeire githurano kinene kia mwaka ukite na thirikari na mwaho wa mung'ethaniro makoretwo magikwanira guthugunda na kurugamirira kimbeca imwana icio na ona thengia wa President William Ruto kwiranira kuhitana na mihuni iyo gutiri kinya ritacukite ikundi cikionekana kugia na hinya ona makeria ni uhoro urekira Kenya wagagu magitigira ukanya mario na mihuni iyo hindi ya githurano kinene toria mwandiki witu Githui wa Wairimu aratumenyithia. Kenya ica-ini ikuhi makoretwo makiona ikundi cia mbeu njithi igithararia micemanio ya muingi na ringi mirurungano na ringi nyanake ici ironeka ikiruta wira wacio wa guthoga micemanio iragirwo ni maabitha a borithi, undu uria ututhurite ciuria hari a Kenya ciegi nyanake ici ciathagirirwo nu gwikaguo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Kama hujatoa Nesmas Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa gunzi, kwa sababu yeye ndiye waziri wa wahuni. Kama Minister wa Interior, kuna National Police Service imewekwa hapa, na yeye amejitengeneza kikosi yake ya wakora ambao alituma hapa Olkalau, ambao ametuletea hasara kama hii. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua niwe ukoretwo ukioneka kwerekerwo muno ni nyanake ici na akiakoretwo akierekeria matukuya make kuri President Ruto. Jana ametuma tear gas kule, uliona alikuwa anapiga sisi na bunduki, lakini sisi ni watoto ya Maumau, tukang'ang'ana na polisi mpaka mkutano ikaendelea, si ndio? Walikuwa nataka tukutuma polisi hapa wapige nyinyi, tukaambia nyinyi mjaribu, mtajua Masai ya mwajui. Mwena-ini wake mutongoria wa bururi-ini heranĩtie na mutugo uyu. Having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. You know, that is how we are going to secure Kenya's future. Uhuthiri wa mbeu njithi na ikundi ingi itari njitikirie ni gatiba uronekire nginya githurano-ini kia Olkalau kuria kuraumire ikuũ igiri, no na thengia ya thirikari kwiranira gwika uthuthuria gutire riboti iri iraheo muingi igie ikundi ici. We cannot allow goons and gangs to take over our towns. We are going to become very ruthless, and we are moving progressively to make sure that the country is saved from these criminals. Jikaikanio ya mĩario gatagati ga atongoria thirikari-ini na aria mari mung'ethaniro igie ikundi ici kuratiga Mukenya atikanĩirwo na guoya ũkagĩa nĩ amu ugitiri wa muingi riria ikundi ici ikuhuthika uri ugwati-ini mukiruku. Githui wa Wairimu, Laikipia. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.